ni kuri ngina gacibu ikiragwo mai maya mwana atura mai macio ni mahuthikaga muno mwana atura maturagwo mai macio igakorwo gacibu icio ni ciikiragwo mai macio guo ora mundu ne baguthanike no ko ngiarigiriro aho akimuhutagia guo kabete gako guo tari tukingira ha discussion ni na mundu he uria riri mbete ndikarorete yo he uria mekago makaminamia go kana guku riu ni akoinamia riu kugeria maundu maku guo urageria kurwa nake wapi ati ni muhunjia no riri tukinya ti he horo wa watho wa Ngai ni ucio ningi thaithai andu niki harakinya niki gitumi undu uyu witagwo niki gitumi gitagwo utumaga witwo watho majitagia 50 ngirega kaina ora wagita tika ora nika fatuthi 50 muthuri 50 tigiri 50 siringi 50 ndingimane ndigiri tonaki ndigiri mushirika ungimuria rethanire na niki mutahingagia niko makamaka haya niki mujeta tuwiraga yani mushirika ndakona uru niguo ndakona uru na bathani we kinya he muhunjia mathema cio ni mari macio ni marito kwaria makugituma wikwa uhuru kare na ngura ati ni thiku ici ni uranumia muno aya ati kakwira we ndiga na makwiraga we ndiga na makwirite acha ni yakuo ni Ngai niguo ni jamee oi he jamaa ihoreke juge jamaa ihoi ona ni ikara yake rashirika atiriri kauga ati aya na muthio kula ndi mutoraga yawe gateka uguo ni rashirika Nenda kunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino itu Ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ci handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakorire ci faraini ci ramini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handira kwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura namba ino ya thimu 0715 99 9909 ngirigana ria 80 hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndina guo ni undu wa ni hena nduraigwite ni njuritio muno ni andu Saimo no ukorwo wina mugunda ta ekemwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda ekemwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda ekemwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda ekemwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta dakika 6 kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri ofara-ini yo ya kuingira ungienda ekemwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho ruku no urime no ureithie mahiũ ureithie mburi ureithie nguku kundu kwega muno by the way hura namba ĩyo undu ucio ungi ni ati twathie January aikorwo wi hau na wi muciari ni ukwenda kurehe mwana waku tukorwo tukimufundithia uhoro wigie videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe mara involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire
tumuhe skills iria ciagirire, tumuhe mataro maria magirire, mataro atakona handu hangi, skills atakona handu hangi tiga guku gwitu. Na ndina ma taru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndirario uguo ati twegathiririe ki maundu maria student wa guku wa mieri iri tatu angika ni maundu mangiko ni mundu uthiete na kuagathoma diploma cia miaka iri takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri iri ya guikara guku agukorwe mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri iri niwe go shoot video ici niyo mashutaga ni moe ku edit ni moe go shoot nyimbo maundu maingi mega muno IT maundu macio mothe digital marketing ukatukuni digital marketing content creation maundu macio mothe wenda ku maundu megi phone repair duke guku tukuoni maundu macio mothe practical wega ona yo kiuma guku wigwe ni wivite wega na ohotoga kwariria so ugenda gutukinyira tuhure namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 karibuni sana. Yes. Welcome. Up again. And today, I'm very much humbled to introduce this gentleman over here to you, Mr. Rusho Mwangi, aka Ruhiu Nashoro. There by then maundu maria tutinda twikirira andu nugu hindi maramona. Mariku. Maundu maria tutinda twikirira andu. Ta mariku. Ate ngiria. Ke maundu macio tikumagweta mu. Tagweta hanini. Atiriri by the way. Gweto mwe kana meri. Nindu ino. Ebu. Akara license. Oh, haya. Ni ndukaje kurigwo ati ni ngiri gatero. Rakina no nicitikirite ngira gutwarithia nduthi. Ithia atiriri. Ake turore haha by the way ona tono turore haha. Omenye atiriri. Umuthi mundu angiga kanitha ukurire andu maitho no ndege ya shirika ukurire andu maitho ni ma ta gwitu kwanza kanitha baba ni baba gwitu ni kwa hingurito kanitha ngai ndio kagona ndio kagona magaturi ndio kagona bathige wewe unaenda igwa toge metiga tete metiga ore ndamba kagate na gwitu kwari no nginya ndari gufanikia ranjira ma rugeke ngwire tata ndio andu manyite wega haha ino ti ke license ino muthigari agikurugamia akora agikurugamia mutheke kakora mugwika atia ya gigwethera mahitia ona mahitia ni hari ati muthigari ara mundu ati tafadhali si weke license si uchukue fungua mlango to the station by the way ni gwitia ritare mbere mundu saidia license arore insurance akathi hari uguo ru hindi urakwira uguo na thugukite hari insurance ni oko uguo ni saidia license nanyita ni ana ndicio yeri ndicio ticio maini yeri ru akaje guthuguka ngari u ona tigo gotaru he ungi wa ndorire akiona ngimwira atiriri iko api license ngimira sina chukua angalia kwa simu matiroraga na insurance angalia unajua license wewe unafaa uproduce na mkono hivi kwa nini unaniambia niangalia kwa simu todo akaje gutwara yaji leo gutwara ini ya nuru gukora kwa atiriri muthigari tuika ni tuge etamurori wa watho wake wa bururi niguo na kwa watho wa bururi gekawa no guo ta riu gwire ni wa wana naki hari ararie hari apura ni apuradi hari maiga nyapo kuja hau ni twiriga kurwa na thigari yau au muthenya ungi hau tigana na horo ucio muthenya ungi umenye kandu kunyita unjire kandu kunyita mwaki muthenya ungi ikarite uguo riu ni maundu maria nyonete ndirageithania maundu maria nyonete inda riu muthenya ungi uguo ngirite uguo nganyitirwo ho tenga ndire na reflector ni reflector cia thutha ni nyitago ndina riki reflector ni wagirwo korwo wina cio ndiuga riri ici cia kumandikiriria ici uroga cia kumandikiriria iria imandikiriria tiria cia gukua wona kiria ukaiga cia kumandikiriria tete
na atiriri ihinda rigana no guo ni ndandete kunyitwo Murang'a mundu wa nda kunyita agithii na ha thutha uguo akirora akinjira umekura bahati huna mabati kama ungekuwa nayo ningiakushika ungeyumia atiriri ndubati gukorora namo na hai ndanyitwo te tondiri na ra kunyita gwa tondi namo anigenya imwe na reflector cia thutha ni ciake na wina matawa ma kiria ma brake lights maiko gatiriri ngari commercial gukari commercial ruti commercial ndu maragutindikiriria uguo wikire mabati ni getha wekira mabati manje gukuria muthia yani muthia ndanyitwo ndatori goti ni rimuru no gutwarwo majitagia 50 ngirega kaina ona magita gitika wani kaba tuthie 50 muthuri 50 tigiri 50 ciringi 50 ndingimane ndigiri tonaki ndigiri no kama rucio ngira tiriri na nikora nimesikia baridi si ninunue chai ani sawa yani waagire kuma na 50 riti 50 ya mundu aniana ogwo agakihituka ogwo wathie na mimi 50 ni nyue adio no ndimune no ndimune no tina fujo fujo ndangimiona ugithinginye gotini gitwara gotini rimuru ngithie ndi hauria aja na rajira ge andu Kenya no kuino yani thino ni kuri ukora muingi muno tondu haria aja wa igoti he mundu anjitagia ngiri twendi ati arie na prosecutor na haria ugitagia 50 ngiri twendi tugikinyira igoti-ini ngimura areke ngahuro ngiri igana igoti-ini wake bururi kenjake bururi kenjira guthii kura igoti-ini uguo ngikora ngina mahitia mangi utari ni njandiki utaroi ngika atia ati mahitia mau mothe macokaniririo magituika ni ngiri 5 fine kaba urute icio tigake bururi ndugithikiririe hai goti-ini ni twarikaniire riu ni ndauririe ati hasa mundu abatie gwika ta tondu he handu ndanyititwo ati tondu ndenda kunyitwo tondu ndi namo jikondi namo ngirekererio ha ndanyitwo tondu riu batie gwika ati tondu Murang'a ito Kenya niguo nderirwo kuma watho igoti-ini ngiheo watho igoti-ini ngirwo ngari yothe ungikira reflector ndibatie kurio ndibatie kurio gwikira ndungiurio oyothe no kone private car ne ndu ndungiurio gwikira thina ni ria ibatie gwikirwo yagite ndibanyita na riu wewe urio ndariri ita speed governor speed governor no we ungikira ngari yaku ndungiurio ni mundu personal ni toguo ne taru no ngiuga atiriri haha heritwo tuthie 110 Kenya highway 110 uthie ite ndunginyitwo ndunginyitwo ati toka ringi urathi thina riu ni ugukorwo atiriri we ndubatie guthi 110 ni yo thiete nona niguo ndubatie ndungiurio riu ngikirwo ati njikire mabati mariku nyina ni ndakiugeire hau igoti-ini riu ngirwo oyo kangia ni ngeka atia ni kumukinya ngamukinya ukanjuria ati ni undu wa mabati mariku mamwanjira njikire riu ri taubana joro uguo tukite uguo tufuatanite uguo ora wina ngari Nissan anyitwo tikiria ena mabati macio bari reflector riu ri ndatigiria kunjira riu njira muthenya ugira ni ndanyititwo na riu ri ngithi kugera ho ndina machunguru makindugamia ni undu wa horoki riu ndukanetie na mahira na mamuthi no riu uguo ni tondu mawatho matikoragwo nikio ndauga atiriri watho ucio ndukorwo yani ndukorwo thondeketwo wi straight alafu mundu ni abendaga yani mundu ni abendaga watho akunyite riu ona watho ohana uguo muthigari ucio ndakorwo muthigari ngikurugamia uguo ndakurugamia guthekie ati ni mutheke akwa gikurugamia akunyite na ti akunyite ari akuinire na ni hinya muno muthigari akurugamia kwagira mahitia igithikiririe tucokeriri maundu macio mothe ndirauga niki riu haha uguo ni twakinya ni turarora watho wa Ngai nini ndatuika muheani kana murori kana muthomithania wa watho wa Ngai ndubatie gubundithia andu na bunjo uguo riu ri uria ehundithia na bunjo ni riu guka kuhegeria
kugeria hanini uguo tongira tiri asa tubati gwiko uguo asa bati guthaitha andu ngarigwa tiriri kari mwana wa Ngai urathaithanirwo yani watho wa Ngai niguo bati guthaithanirwo taro thirigara mundu cio nigetha twathigithana uguo nyacokire kuona ngari ni nyandike yandikite atia iri gandikitwo ma revelation uguo kiona igari ina kuhubiri na murahubiri ngivo tora njuritie ati unanio ungereca nimi no ongereca hivyo ngimura kwa nini nani riu ni ambite kuona gutiroka wega riu yari na maki yari na maundu macio ni igua uru riu ri ni arakaria kiuga shika agithie biu no we riu arauga tika marahunja na bunjo na we ararumia watho no ria watho karia nako kanini uguo ngira iyo kai muthuri gojo cio gukora igite nyemba bara tige tibunjo nacio bunjo mundu ni kiarega kuhuthira gukugutheria uguo kurugamia aigite gina nyambo na tigo uguo na nyambo cio makao macigite ta matharau koza hende ndere tuka nacio o hau wauga hau makao macigite ini ungihitania mathani hanini yani nyambo icio ni ikiranitie bara yani already ni nyambo icio ni hingite bara yothe iranyita cigite ini cigitwo ni uke nyingi withi uri uguo kahora uguo kundu giukorwo ugite mundu ndaigite uguo ati ni thayu ni bunjo no riri tukinya ati he horo wa watho wa Ngai ni ucio ningi thaithai andu ariaya niki harakinya niki gitumi undu uyu witagwo niki gitumi gitagwo utumaga witwo watho no muhaka watho ni kwa it is a must na riri niki gitumaga mwathani rito rumanite na kirito yani rito andu matitaka Ngai mwathani mwathani garumanite naki ruler watho na riu atiriri ni mwathani uriku cio tari watho nigetha woka kwira andu horo wa watho yani gukorwo ni kwagia gicanjama no gacokia ngatho ni tondu atiriri riria othe tutaritie uhoro uyu na ni uira kuma kuri gutuno-ini tuingi twa andu riria tutaritie uhoro wa watho tene riria tutarokite kwaria uhoro wigi ati ni tubati gubuata watho ngwire wega andu aingi maroi watho ni ubuatagwo no ni maramenyire ndubuatagwo yani atiriri he turaragia tugiuka kwaria uhoro wigi mathani andu matiari na icio muga magibuatagwo niguo nginya hindi ria uhoro urakinyire handu uramurika kanitha iroya moko rauga aca yani ahunjia maroya moko ithe maiwa tire watho no riri ni acirika nona muhunjia cio rauga tutire a watho acirika ake matioi niguo aroigaga niguo tondu ndararitie anyita we no ukorwo atiriri karu na ni ndanoiga acirika ingi magithii kanitha makorwo magithii kundu kwi watho wa Ngai ni ma haya mucirika ungimuria rethanire na niki mutahingagia ni kumaka haya niki mujata tuwiraga yani mucirika ndakona uru niguo ndakona uru na bathani we kinya he muhunjia mathe macio ni mari undu macio ni maritu haka ingira kiugo kingi giaritio ni muthuri haha ati uratu ahunjia makinya kuga atiriri uratucokia kuria toimire niki ndiganyita ngoria wega atiriri ngui ino ni hau no njuragio guo ni niki niri wafuataga mathani aya ungiuga ati wenda kunjokia kuria ndaumire na nduro wakorwo kuo ni ruthiomi ruritu wenda gutucokia kuria taumire no cio ri wakorwo agibuata watho ati ugituika no waumire ati wenda gutucokia yani ruthiomi ruru rwaingira atia na andu ikayihonoko giatwikire kiorimu ati areke njuge uguo ikari atia gwakinyire ati uhoro wigi kihonoko nduroririo kiuria tondu ruthiomi rutheri mundu akwire maundu maria twekaga
mundu ucio bati gukorwo ni afuataga watho agitiga na agathinja anyita na agathinja ng'ondu kiuguo riu Jesu agiuka akimwehe riu mundu aragana ati kuria ndaturaga na kuma guciarwo gwake ngina mami wao rabuataga watho riu nikuumire igonyita riu hakorwo atiriri hena thina uriku andu tuge muhunjia ni ararugama akauga ati na nume atiriri ekuga ekurugama wega uga atiriri hi andu cio marenda gutucokia kuria twaumire andu cio maranyarara Jesu na shirika nao nikunyita matanyitaga woka wathoma ati ibuku ria Johana no coka kuigua ati andu acio mahunjagia andu acio ni mahunjagia Old Testament ukarigwa atiriri kai Johana iku he ibuku tuthoma gukira Johana Revelation Johana ni mo tuthomaga muno ni undu wa undu ucio uturaga wira gwa atiriri ati ni murenda andu ati andu murenda gucokia andu tene nona riu gathoma ki riu wathoma New Testament bado ni uraigua mundu uragutindikiriria uthomaga udi no tondu ndiri haha kana ndiri hau tuge ni shwareka ni tondu ndiri hau ngimuria ni hathomaga Old Testament ekurikia na ndugu na turarirwo muthomaga udi ukarigwa atiriri kai andu matari na meciria free maguthikiria video igwe kana Old Testament urathoma kana hena new ona hena thina bado nima ni andu angi ona ukoraga we nduri wekira rugano rwa ithaa ugakora mundu ona ni ndagika 10 augite ni uongo thutha ndagika 10 uguo na ndanathikiriria na ni go premier ko ndana twara mbere ndagika 10 cithiete ko ndana twara mbere andu ruo cio nio mekua okay watiriri ni mathabu matare yani uhoro wa na nume uhoro cio wingiraga uhoro-ini wa Ngai tu twethi maundu-ini maya mangi tengi merugagwo atia gutiri sarakasi niguo gutiri mundu hiuhagia mai akarema atengi mai macio ati metha-ini agekira mutu nima ni urugire ngima na kuu riko irugagirwo riko mai magetherukaga magithia na mbere etiguo no tokinya maundu ma Ngai niguo maraingira maundu na riu riria gwakinya ati ihinda ria kuruturura hunjia aria marahunjia na maheni tondu menya atiriri kiugo ki haha ati magetha ni maingi agethi ni wanyi ni wanini niguo magetha ni maingi agethi ni wanyinyi ni Jesu arire ciugo ici agikorwo ahunjia meguku ni agethi ni anyinyi acha neige ruwe haha atia riu ni Jesu ni atia tondu kwina andu maingirite kugetha na ti agethi niguo riu hindi ria tureka ithabu ria agethi ni ariku na ria matari agethi ni ariku hakaja kugira ni haraja kuika atia kuingira thina nibanyita na tondu atiriri mundu ni ingirire tuge wira wa kwanja kuga ati ni mugethi o hau uguo akanja kuria ng'ondu nima akaria stock kora ni ahiukira kagondu kamwe yaka ni kagera muno nanyita akaria ki ng'ondu akaria ng'ondu riu mundu ucio agiuka kurutururwo no nginya akwame anda gukwama no horo hama ni atiriri agikorwo urathi ugite ni ukarutururwo no nginya uruturu riu nikio undu uyu uco ukoretwo ugithie na mbere inegene riri riothe rihurite bururi tondu umuthi uyu ni kuhotekekete riu andu ni kanitha-ini ni maramenya ni kuri watho na ni kuri kanitha niguo eci ni kuri nondu ucio riu tene watho uranyitithanagio na kanitha tene mathani maranyitithanagio na kanitha no tha ici ni kumenyekete atiriri ni kuri uhoro uria wi kanitha na ni kuri uhoro wa mathani niguo kuna maundu maigana yani tha ici uguo ni kuramenyeka uguo riu ahunjia magagiukira makageria kurua na uhoro wake wa watho o ta uria watho naguo no nginya ugerie guthika ndini ici riu githikiriria haha uguo
hagakinya thina ruhuru rugakorwo ni hade matage kwira ngina mundu ta CMG ni aritie ngaona to video ini guku akauga atia andu acio ngomia ni gumoine ukona ni andu ni mararia muno ngina mundu ngi ndironire araina ngina rwimbo tondu acio ni amugumo-ini ari kuriu ndari yothe tubudithanitie kuma rwaka tuli tauga horo wa mugumo wewe inyu muri mugumo-ini Limba sakari babuna limba turia mugumo-ini limba yande turia mugumo-ini ndiganyita uhoro uyu kaundu karia utwarithitie uhoro wa dini dini ni iracakaya dini not kanitha dini already umenya tiriri ni kunyitithanie ni turierethera hau uguo okay dini ni iracakaya ni ndu uhoro uriku ucio ni ndu uhoro wa by the way ni ndu umwe taru dini tondu kuri ona dini njegari itiguo dini iria cirumagirira taru tuge mathani no gakora ahunjia matiri wira reke huthire kiugo kiu ndu matiri thina no horo uyu ona matingitindanirira ni uguo riu kuria ringi ukora kwina thina ri ni kura igwa andu mewi afu bado riri ni kuri andu bado ni kuri fituko tugithoma Biblia-ini ni twiragwo ati ni kwandikitwo Ezekiel 20 ni andikite ati ni ndamuhe ni maandiko maingi ni ndamuhe thabatu itaruri ruri niki ikindu gia gwikaga ati gia ku identity exactly ruri riu titagibandi he maundu ma iguru yani he maundu maingi muno no mundu wa Ngai ni abati gukana thabatu ni kuga uguo ruri ni abati gukana ruri taru ruri rwa mukurino ni akorona kiremba ti uguo ndimauga ati ni ndi mukurino ngoro ri gutire gindu ta kiu we no ngirumo ni urumago tiregiwa mutu ndajuria ndiji wahora mutwe we watora na bandage imagine we no rumo uguo ndagirumo ndaona mutwe ndiganyita no ruwe andu mendaga riu gwika atia andu mutuge tiwe niguo ni kugeria urageria kuhanani kwihananithia kigia bengeithia andu ndurageithania nigi mwithayo maringire Limba sakari babuna mwithayo karibu sana na gunyite ogeni guku gwa Simon K nigetha tukorwo tukiruta muthenya wa umuthi speed iria uhoro uyu tuge wa kuheana uhoro wa watho uri utarite dini ni gukwiraga twarite dini ni nene muno tohoro uria wa gikuyu uyu wa gikuyu wa migumo-ini uyu ratenyeretie no tofauti ni atiriri uhoro wa gikuyu urari climax uhoro wa watho ni kwanjia urajia yani andu matenyerete uguo no rĩndĩ ni kwanjia urajia uguo ni kuga thĩ yacioneki mundu angicera no agure nduthi nĩma ya ikorwe nayo ndu athia amenye irima rĩrĩa rĩkuagĩra no undu ũrĩa mwega ingĩona ni mundu kumenya harĩa rĩrĩmaga tondu na nduthi uguo no ithiaga gĩthira bado kuringana na ũrĩa kũrathiĩ wanyita koguo uhoro ũyũ ukianjia andu ni moigaga au ni karuhuo karahituka uguo ogithio kahoro uguo tuge ona for example taru andu njoro hedi mugate ni karuhuo karahituka uikaragite akona ndo igimo imutire afuri maso kai ni joine na ndo afuri maso ne ndo yaine okay ni na ndo igi okay ni na ndo igi afuri maso kiaba
Riu eni tau karera ndo yeri wa ina nado migwete ndiratumakia akorwo ni yakwita gigika ati kwaria makugituma wikwa ati uhuru karena agura ati ni thiku ici ni uranumia muno aya ati kaya ndio na makwiraga ndio makwirite aca ni yakuo eni ngai neguo eni riu ri bebe akiagikwire ni riu gwa Freemason kimaheagwo uitikirwo ni andu ukorwo na andu aingi ni ukuringana na kiria wagira iyo ni yakuo aya no ni yakuo ani kiruga ati ndio ina nadu ndikumeciritie none iyo nima nayo ti huthu ituke nawe ne ndinjire akumira niguo andu maingi ne njire akumira tige maundu andu maihuire kuoma ui riu andu magekwo atia ma no taru ukiri mundu wina mitambo teno yaku na ndakinyite hau uri na no Freemason rigi na riu ni gukireka kuo na ite nikireka kuo na ite no by the uma digori mwe we uma ugika maundu no ukirirwo ndirukari muno we taru jana yo riu turugo horo ayo ri iyo ri sawa no uge riu ni ndi no akiona kirindi kire ndina kio tondu na kurera ruta wira ni raumire tutarakiga ngo rutaga ni rathukio yo tegero ugo ndio tenyesera basi turigite okahora Gra da era dratigire. Ndio. Dratigire. Ndio. Jai. Ndio nati. Era basi. Era thirikari-ini. Ola. Era ko thirikari-ini jana. Ola te makanda. Makanda. Makanda te diko yuru. Te makanda diko yuru. Makanda rai. Makanda rai ndo meda vatinda kiria. Ati ugirwo kiro. Tarure ke kigwire. Tugicira hau uguo na ni njuaga taru ni ndire na thina wa kugweta ati mundu tuge ni ndire na thina ni tondu atiriri saimo riria tuge we na kanitha we wa Freemason ashirika aku matire na kihoto nima kihoto kiu nikio kirandiria no ashirika ona acio akiri ruga ashirika acio njuri atiriri ruco mwe uregete guthikwo niki asa omenya atiriri thina ndi oraira nigu taru nona uguo oraria thina ndi oraira ne vi hatiri hindi taru ri ndio guthie muno ona ashirika acio kada thiko yuru ashirika acio nio makuhuraga we riu we oraria uguo ukarigwo riu ni aki niguo ni kuhingicwo nona ri ukombo wa meciria ni munene gukira wa kiria wa kuhingirwo na ndugitikire kuigua ruga ino guteithirie nona na ikoro Ngai ndamuteithitie ithu twingirira cira wa Ngai niki riu githikiririe kade no riu umenya riu kira gituma Ngai atumane yani ni o mundu thino ni muhonoku kithiake ni njora twirana kana o buru ni muhonoku kivia no ni kithiake riu ri na tondu andu matireka ciiko imwe ni kuga andu matire njira-ini yani matiui matiui niki mareka yani tuge andu matiui yani matiui ubatie gwika atia na nikio tabatie gwika riu ri mundu ndari na kihoto tondu masaimo ni uwi we wa Freemason ndewa we muhunjia ni we wa Freemason no muhunjia no mushirika waku ndumuiraga we wa Freemason tamaka aroka hu ta mburi no cio niguo thina biu ndumuiraga ri ni riu ni ndungimwira ndi wa Freemason ndungimwira na kana ocithie atiriri jameo
Jamee oi. He jamaa ihoreke juge jamee ihoi. Ona ni ikara yake rashirika atiriri kauga ati. Aya na ndo muthio kula ndi mutoraga. Yawe gateka. Uguo. Ni rashirika. Haya. Muigwete uguo na muthio kula ndi mutoraga. No agatua ni comedy. Ndiri rame. Abotige. Neyo yakwiraga ati kaunumagia. Thikiriria no yo. Nara ndona ndie gwika ati. Ndona ndie. Kombora muno muthuri tunyuka. No guthie. No guthie ra wito. No gukinya wito. No gukinya na wito. No wito. No mari kuria. No ikinyiriro. No ikinyiriro. Dia kwenda guthina rua. Tuthio kahora. Aiga akauga atiriri haya na nĩ mũĩ haya mũihũrĩte ũguo na mũtiri kũrĩa ndĩmũtwaraga na ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ ahotithĩtie ũgakorwo kũrĩa andũ moimĩte kuo twĩ nao ũhoro-inĩ wa watho na mena maũira ma gũkorwo ti kwega Tanja tumujue digo ro de bata ati Tanja. No jana zikorogo si. Wa Tanja No ne guru ari okuka. No endo koza na matu horo tariwe na rege ne tweka rogano etu tiekire rogano rwa Monica. Nyonagia andu makiuga we Saimo wacha watu akwe na Tajwa. We ndwe maundu maria mange nyuma thutha kana Monica ucio mangi mu thutha ne mariku. Bako gweta muruto ucio. To ndujurie maundu maria macoka guka. Nduri kuri watho guku. Ndujurie maundu maria macoka guka ati. Mundu neka thabari. Ni mundu akigiragwo na haria ngina kuri ari. Serious? Ngina Subaru. By the way oga buti. Ogo koega kere. Wende ukanywereire. Ukanywereire. Ejo kerita. Naona ndurahera. No urathi na mbere. Ndingehera. Serious? Ndingehera. Ni akadire rede kwiruta muhanga Jesu. Ndire gukua. Niguo. No ni no ndirute muhanga. Ni ndu andu acio innocent. Mundu thiaga kanitha no ndoi ku athiaga gwithina. Na atiriri. No tuke tutaririe maundu maingi muno tondu ni kuri maundu megie ati mabete mekiragwo makorogera na hinya ni kuri ngina ngacibu ikiragwo mai maya mwana atura mai macio ni mahuthikaga muno mwana atura maturagwo makurutako ora kwendiro nyihie thibitari we ni ngina cia ciana ngina cia ngoro utaru ngigioneka ati kana gaku ni karendekana guki guku guothe kurihwo te ngoro yake mwana waku ni rendekana guki korwo kure guothe ukamutwara uguo atuike ni gathie na wajie kuonio kangi u ni twana tuko ni tuko twana-ini taruge mundu taruge kana gago matigwa ati mathike ni meguthika o tiga wakionio ndo igana ku ati ni gaka gaku ni wathie gaka ni gaku ni gakua ni gaka gaku uguo tiga wikario ni mundu ungi hau uguo ndugikorwo mutumia ni ari ni ndanakorwo sawai ndanakorwo sawa ndu araigua mwana ucio ndeguthie acenjanio hau faster acenjanio na gaku no ukorwo we ringi kundu private fitari private ana private no megwika uguo ni ndaro tugaigirwo ni Ngai tia kuhurira private Tragiro ni. Negetura. Ni kwa kaumira haria ndikandiko ikaka. Ndirauzia. Ni me haria karumu na ndiramona. Jikarete handu thi uguo. Ndirauzia. Atakire mundu ungi kuu. No we na ndagitari. Ni kauma panguza. Bethe nona tondu nona taritho nona thibitari kiria na ti uru tondu riu no cikire okuo ti andu othe magikorwo me ivo ri no thibitari public ri oguo uga ndaika ya gucenjanirio mwana ni raithi no racenjanirio tetu racenjanirio getho ne okaria gathaka wacenjanirio na gakuo
oi mai riga ndoru rukakorwo rug ate mai macio riu mai macio ni ndi kuri ndiro nyingi niguo gukwiraga mai macio igakorwo gacibo icio ni ciikiragwo mai macio guo ora mundu ne fa gutanike no ko ngiarigiriro aho akimuhutagio guo yani kuri maundu maingĩ muno moru no riu atiriri maundu macio ni maingĩ muno ti maundu mangĩuka magwetwo ona mangĩgwetwo wewe ona gatire ande mamuhunjia ni gagira gacibo haria agacoka agathi akihunjia kamehutio akamehutio unaona ni ukumenya ni kuona ni mane athiaga uguo no rucio tiguo uguo ni ukorwo na ndega uguo abete taru he na kono wakuo no ndera gatwe nake haha he ndatweria muno ngona araingira handu ngona ekabete uguo kabete gako uguo taru tugingira ha discussion ni na mundu he uria riri mbete ndikarorete yo he uria mekago makaminamia go kana guku riu ni akoinamia kugeria maundu maku guo urageria kurwa nake wapi ati ni muhunjia ona tugio na toe kiugo ne wa thiri maho aka aruso ya thigithani yo guo igwa guo urigo gwethi ndira mitambulite nginya na maandiko ya thigithani ona yukuria roba athigithani na korinitho athigithani na ona ndoya ngino kora ndirenda kuya mogo iguru ugikurumia haha methini no ndarire chuga alo igikurumia Eigua. Maundu macio ni maingĩ muno. Nikio twiraga ati wathetheri. Nigetha undu ucio ukorwo wikiria straight. Ubatie guturia mundu na watho. Oniri. Wa mwako. Ti wa Ngai. Ke utindo githia ati uratha ku. Nikio urajia kuongerera maundu mangi. Turia mundu na watho. Uratha mundu uramoga muhunjia wa Ngai uramoga watho-ini akorwe ku. Ni kwari. Grace atia kwa Grace gako Grace mode kwa Grace agikaria athikiriria ni tuga wega atiriri rito riri mwathani riri imana na rura ni rura ni mwathani ni kuga na watho na nikio Luka 6:46 mujita mwathani niki na mutikaga uria ndimwathite ndiganyita mujitaga mwathani niki na mutigaga rede mwathite koguo mwathani ni uria urathana na riu uramwita uguo ni uria araigua no gati taru no gati mwathi wakwa tagu andu manatanaga ati mageta muhunjia mwathi wakwa no korwo gita mundu mwathi waku na nduraigua uria areka oyaroiga ndurafuata riu tugitaga twagikorwo tureta Ngai niki mwathani na tutigaga uria athanite yani ni mwathaki ni mwathi niki aratha toru horo no watho no waringi no wa facanio alafu ni ndo gukorwo tukiari uguo kana njoke ona hala thutha haria na fiengi anafi aingi taru he munafi warire Ngai andu maduite hatiri undu ngijugaga andu maduite tukarugano izaya kana gutiri oti ndihena maundu mangi tigo matua maku ranyita andu ni maduire ki yani andu mangana ta ngano ni ukandire tinde kiuga maundu ati andu macokere Ngai yani munafi ndatumagwo na mitheko ona ndatumagwo tondu ni gutheke ya kire andu ni mekurathimo tondu ko ni kurathimo kirathimo no giukio uguo no ru mundu atumagwo nigetha andu acokie andu njira-ini koguo andu matiokite kana anabii matiokaga gutheka tondu no ngithoma mĩario mĩingĩ muno ya anabii ni kuona ti mundu ucio ti gutheka arathe riu mĩtheko yaumire ku nete gwathire ugikorwo ati andu marahunjirio moya giti iguru kanitha andu cio tikiria mari ti kundu kwa comedian mari comedy
comedy mari yani kundu gwa kwirorera ni theater thenema theater nego theater ti kwa mundu ithia guthinjwo ego ti theater yangi theater theater ya kiria ima ni gutiri theater yangi theater ni kuri iyo ya kiria kundu kwa ya movie na waki ruri mitheko rauma ku yani hiria gukwaria te horo wigie kiugo kia Ngai mitheko ikuma ku mitheko ikuma ku tuna thi tuhukire Ngai na njira yothe yani ukurahotekeka ati taru muje na mutikigia na thayu na me horo cio no warathitwo ni Jeremia atando ni makeragwo ni kugie na ne gutire thayu me kugia naguo Jeremia 23 kurahotekeka atia ni tondu riri ni twakinyire handu tugeragira maheni-ini tugeragira maheni-ini atia wi muhutu no urauga wiki wi muhunu wi muhunu urauga wiki kugerera maheni-ini na nikio umuthi uyu ngina kiria mundu anyuithitio ndangihota gukurana maheni no kindu kiria ubatie kuiga haria mbere biu tiga riu kirarwo na kio ni mathani tu mathani ma Ngai ni mabatie kuiga haria mbere uguo ugathima mundu namo riu ana mundu wandikite kauga ati akristo ni magateithika riria makanjia kurongoria Ngai gukira at spirit of discernment spirit kurongoria Ngai gukira kurongoria andu ani ati roho wa kukurana tondu riri ati roho wa gukurana niguo andu marenda muno alafu ri Saimo no akorwo ati tuge wi Freemason ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana kana tuge tiriri tugo-ini miuru komu hiano muhiu tugo toriku utharia discernment iyo nditawasa discernment spirit ni discernment ukurutaku ndukikoro winayo thamiri no discernment spirit ni thamiri tiriri atengania ne okaga kuhoya na uhoro ati hoyai uheyo ati roho wa kumukurana na idio weki maramari na ukania maramari
ndũngĩmenya tondũ ndoka gũbundithania tigio otharia mũkorongera kũrogĩa na discernment spirit ya kũrora atĩ ya kũmenya mũndũ ũcio kana nĩ wa ma ũkũruta kũwe ndũngĩona no ikaragĩria ũthari-inĩ ũcio waku ndũngiuma nĩkaranyita rĩu he kĩrĩa gĩtongoragia kĩngĩ no rĩu he kĩndũ kĩarehirwo mbere rĩu andũ nĩ macangagĩra mũno ũhoro wĩgiĩ roho na nĩ kũthiaga ũguo ũkahana ta Ngai akĩheana akiuga ndũgatharie ke tũheane o kiugo kiu wahũthĩra Ngai akiuga ndũgatharie ndanya roho kiugo kiu gĩtirĩ na roho na rĩu nĩkĩ ũngĩgĩra mũndũ direct kiugo kiu ndũgatharie ti wega gũtharia ũhoro wĩgiĩ gũtuĩria maroho rokĩra hau yani atĩ kũrakinya atĩ nĩ ũhoro wa watho ũkĩario nĩ kũrakorwo kwĩna maũndũ mangĩ atĩ nĩ ndũkaiye nĩ ndũkorage ũhoro ũcio ũragĩa atĩa no ũndũ wa gũtuĩka ti wa Ngai no ũkora tarĩu ngĩthiĩ itũũra uge atĩ ti wega kũiya wone andũ makĩrora mĩka tondũ nĩ ici no nyithe thimũ na guoko aca ona akĩrĩ gũthama kũndũ kũu na nĩ ti wega kũiya tarĩu ngĩkorwo wĩna mabĩsti reke tũheane example ta Simon ũrĩ mabĩsti no ũkinye ũrie atĩrĩrĩ no andũ arĩa makomaga na mũndũrũme makorwo magĩciria atĩa igue kana ndĩracangĩra kana wĩigue yakwĩra wetigana na ndeto icio na ndeto icio mũndũ nĩkĩ nĩ no ĩkũmakie yani ũkũmithagia kĩĩgo kĩu kana ũkore uga niĩ ndingĩrũa na ũndũ ta ũcio tondũ no amenya ũrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ matua make nĩ no make arĩ veste yaku twĩ haha ũguo twarĩtie twaria na nĩ ici ndekaga wega ndũgokĩrĩre ici we reke no Ngai wa mombire ndũkũnyita thimũ yaku wega kana ũthiĩ handũ o mabĩstĩ-inĩ wambie gũkũmithia kiuga atĩ rĩu wambie kuga mani he mũthuri wĩho mani ũranyitirwo na mũtumia wene wĩgue njana icio atakĩhĩtie no ũthiĩ ũcio nĩ mũtumia arorio kĩ atĩ rĩu no ũthiĩ introduce mũtumia aca ũngĩmera ndũrĩ waikaria ndũngĩmera waikaria rĩu nĩguo kiugo ũndũ ũcio nĩguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kũrũmio andũ tubuate maathani andũ nĩ mambũrũka wewe ũguo andũ magĩbatiĩ kwĩhũga rĩu acio nĩguo kanitha icio ibatiĩ kwĩhũgwo no rĩu kanitha icio nĩcio irauga arĩa mena maathani mehũgwo yani gũikarĩte opposite yani tũbatiĩ gũthiĩ na gũkũ no tũthiaga na gũkũ yani opposite direct tondũ he ũndũ tarĩu kwa mũhiano tuge airĩtu airĩtu me secondary ũguo nĩakinyĩte handũ ũgakora atĩ mũirĩtu angiuga ndarĩ hutio nĩ mũndũrũme nĩathekagĩrwo atĩ nĩ bara rĩu thiĩ kũrĩa thukuru ĩrĩa ndathomagĩra rĩ ũngĩaugire ndũrĩ wagucia bangi wonagwo wĩ bara mũno ona rĩu ũguo nginya ũkehitha no rĩu iria ciragucia bangi tondũ nĩ ũgucagia mũkomĩ mabĩsti yani tengiro getigĩrwo kũgucia bangi ĩyo goko ndũgucagia we ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtigĩra yani we wĩke mũndũ wĩ bara we yani niwe wĩ raiti rĩu we kũgucia bangi we ni mbaya yani we niwe wĩ raiti no niwe rĩu nĩ ũrehitha nĩ ũrakumio
ruri ureka wega ri ucio ndatindanirwo nake yani he undu yani maundu ire oru wenda kubuthurwo ukona he andu marauga no tukirite uguo turi neema gutire mundu tari muhonoku nema gutire mundu tari ngai-ini no rire gwakinya ati ngai endagona nona niguo turanjirie kuona nima aruti wira ni anyinyi na uhoro wa watho wa rugama niguo kuramenyeka wega muromo ni Muceke by the muromo ni Muceke reke ngwire no gutari watho ni mwali njira wi ni Muceke nako by the ti Muceke no by the who that is making a lot of sense muromo Muceke hagira ha by the way rito ni kuya muromo ni Muceke Muceke hagira ko yani turi kuingira kwa Jesu akuohere ati ni akuhingirie maundu guo muromo ni Muceke na uki uri ohana ni jigura umara uri hujagio tukiugio uguo uhoro cio hujagio ati Jesu ni riu ni ingirire riu ni akuhingiirie riu ati riu Jesu imagine ati Jesu saibani ndo wajita injirio wega saibani wewe mukuri ndui ndigiwe nige ndo injirio ndinde ni wewe Jesu ni akuhingiirie maundu mothe yani Jesu tiende riu agikuoherwo nyithega ati nini Jesu ndere to ndikaire Jesu ni okire akiaga kuiya koguru ni ngutuo muthingu ni undu wa Jesu uguo na ingiya ni ugia kuiya nita kuonania riu ana wana tondu wa ugia kuiya niguo ni Jesu akuire ate tuhu ngihura yiro thimu muno koja na atumia ni makuhuragira makiriraga ate ndenda kuga ate atumia ate Jesu akuire tuhu ate ndera andu mathike ucio no mundu ngarugo turariria ki reke ndimuria atiriri uguo watho wa Kenya no ukuye no ukuhe ni undu wa kuiya na ngai ndungikuoha no wa ngai ndurakuoha uguo riwe ni ukuhitiria watho wa Kenya no gutuike ni wehia Jesu agikire ati ni wa Kenya tutie turahingirio hatire mundu uratukuira ni watho wa Kenya umweta kirutire wa watukuire ndiago tuthiage buri guku ngira barabara no ni he maundu mamwe wagiru ni kura tondu wa ri undu uria thirikari irarega ri na thirikari biu ni rugo undu ucio ni muru ri urenda kuga kwa ngai no korwo wi mwega ati tukiurio guo yani undu tuge ndukorage yani Jesu ndayone yani Jesu ndoragire akuraga no Jesu ndage atiriri ati Jesu aroraga ngoro no hayo thino nokira Jesu ni atuhingiirie Jesu ndukugundoragire ne oraganire ni na riu tutituraga ni uturaga fata witu riu gukorwo tugiciarwo guku ni turi aki Nona papa sire atumire mundu oburu ni ora agikorwo Jesu ni oka atuhingiria kanjira tiriri giki ngai endaga ati mundu ageragera gatagati ka wega na uru no ugacagura wega kirokira kiha atire hebro gira tiriri nani ni eraga ati mathani maheanwo iguru makirema makiheanwo iguru makirema magioka magiheanwo guku thi makirema riu Jesu agio ati nigetha Jesu oneke no ngihota agioka akihingia riu tutura ni undu wake na we injiri hiyo iguru maremirwo ni mathani niki na betiriri ngari wetiriri ihwa riri ati uria wendete wika guku thi tole wika guku iguru Jesu kari muri riu ona iguru marema niki na guthikire magerio turugo muhiano nendo ingi muno mwayaga ni undu wa ng'aragu ya nda nema tuno korwo ndiragieka na kwa irio na ndiragieka no ni toko taiganaga na ndiragieka ni ndu wa haria gukoma uthitagairwo ni undu wa kuiya uko na mahiti ati ni ure ati ni uraiya yani no ni gukora uguo tondu president ni ukora bado na ngeri araiya
tondu undu ucio ukoragwo tari murimu ugakora mundu ni aingi kindu kiu kia muingira ni gikoragwo tari murimu no thitangirwo taru kwari yo wira kuigagirwo kundu dishi ugathi tugio cerere kundu tucere kundu kuigirwo dishi bikora kuigagirwo dishi metha-ini ati mundu aikirireirie kuhu self service aho kini na ithaa rimwe uraiga ugikorwo co ni ithaa ni andu makoma we mukoroku ni gukoroka riu kana ni kiru no thitagirwo undu ta ucio na no wari and ndunorio tariu eroreke nguhe example gwaku no ukome ati wa maina kome iguo gikorwo co ni thani gwakwa na ni ugio ni wonire ithite gatari rehe na thani haha ciothe riu na ndo riu ukora atiriri he kiundu kiraingira kia gikigie ati yani tuhiria tukwaria horo wigie mathani na ni ndiona bata wa Ngai hatari mathani na ndirona bata riu ona ni waki ona arokira ha tareke tuturionie atiriri Ngai arokira ha hatari mathani saimo he handu taruguo guku njukire he handu ngikora Ngai atire handu ngikora Ngai uguo hatira handu ngikora Ngai na tondu hatiri handu ungikora Ngai haroka atia yani nete kurathie uko gwate wina Ngai hatari uge wake lolimu taru mundu gwitwo mundu urathana guku uguo uriko urathana guku kiria uyu teti arahite nginya haha tiho arahite niguo haha arathana thuruki atifa tigo atifa arathana kuhitukira ki gatiba haha turi tondarete ati eho thaici uguo ati akurite maitho aturorete u atiri handu ndari haha ona ndungiuga haria uma haria njati umurume ati wanirire aca ni watho ni ugugwika ati na riu atiriri o Ngai otaguo Ngai atiri handu ona omenye Ngai akehitha makiria tondu mundu ucio no uthio muone oro ni uthi handu kore ru handu arorete atia uguo nyoru Ngai hatiri handu uguthi umukore niguo hatiri handu uguthi ukore Ngai ahurite seti tena ga computer uguo ati wona ni computer ri kunjuru ipo kana rendo rigi uguo nena cia ku tutari toigua itare cia cirio ati ukore ndauga guku thi ati ungithi handu ungithi wingire MacBook handu ugathi ukaingira atiri witagwo atia ukagucia gutiri undu tocio no gikorwo gutiri uguo ndenda twiciria atiriri akiri ha Ngai uko yani ugo prove atia ni wa mufuata ugo prove atia ni muwi niguo yani connection iguka ha na Ngai ucio wi hitho-ini eha na niwe angikorwo tutikuhuthira procedure iyo ona rabuga gutiri Ngai basi ni kuga me right tondu procedure ya tunagia kuni itotwara kwi Ngai agiko tutiri nayo tutiri kirathi kimwe na rema gutiri Ngai kirathi kimwe toru agikorwo Ngai ateka hetutie kuthura Ngai agikorwo wonekaga tu na thimu thimu mundu ugi auge na gutiri thimu wewe kuo ukonekera ku ndungioneka agikorwo access yaku tu ni thimu mundu ucio kauga gutiri thimu wiha ugo ndagikuona riu access ya Ngai tu ni kiugo giake hatiri kindu kingi niguo access ya Ngai ya gutwarana nake na watho wake tu hatiri kindu kingi riu tutire na watho no tukwi Ngai atia nona ru haria
maundu maraingira no maundu marakorwo atiriri ni mane twahenirio ni mane tuorire tondu ndamenyaga ati ti kiria njuka kwanja kuheana horo ni ndamenyaga kiroho uguo ni ndanaiguaga ni kwina thina na thina munene no riu gwiciria uguo kurora na maitho mako kurora oi ndiciragia ati no uthi kwira muhunjia horo wa watho akuru aucindithie ni ndiugaga niguo ni ndacokire kuona ati urauga ati ni tubatie gubuata watho we cindwe kimenya tutire sawa toni ora ndeciragia ati hau akiri guo yani ati atiriri ni tubatie gubuata watho akiri guo tubatie gubuata kikingi na bathai yani ndeciragia ati muhunjia kunjuria guo no support katubatie gubuata kahegero kege tubatie gubuata riu wako atiriri devil worshiper we yani devil worshiper hira ni tuora ko ni turite na njira mwenene muno gikosi giothe gia Freemason githondeketwo ki kado na watho na ni gutigirira maundu maria mothe mathanitwo ni watho mugitireka niguo no atuika wa Freemason ni ndu wa kuga andu mathike ndu na ahunjia tuge ni makindira niguo taru andu ni maiguaga ukihena uria mundu akuhena horo kaigua ta we torarituha andu ni maiguaga ta yani ni maigua me kungi yani ni story titamanyitaga na nikio umuthi uyu ngiuka kwaria haha uguo horo ndiraria na ndi haha na no cokerithie ringi na ringi horo uyu to mundu twacokerithio na maita 10 angienda ni ma horo uyu no kore mundu agithi kuheana handu ndiroigire auge ati ndiroigire akiuga itanoiga kwa muhiano no ndikane haha kigia gacaja mate ndoigire act yandegete ni Paulo ni ndaririkana ngina ngikwira cokie ndagika icio ngiuga tuyikora niguo jugite niguo tuyikora tiguo jugite tuyikora tiguo ugite part of it tugithigie hau ugaga hau ndera gwatiri ni ho ugite niguo ati uraugire ona ndauga cokia ndagika yakwa igana na to video ni nene andu no matinde magethaniha ningi korwo ni njui ngina nenda ikacigana hutia ndagika cigana ona thaka eha hatiri handu njugite uguo ta njira tiriri ndi muoyo nie ndi ndirathie kundu na horo cio ni mugarure na we hau ta njira bibilia eno oi tondu andiki ni mandikire na magithie horo cio hana atia muhunjia ucio agucoka kuhe horo atia taru gukire andu already na ni uyu guo ne ndu yana makwiraga reke juge ndukarehage tuge kumuyo no ndukandehage ati ni ndu wana Jesu weinge ka Jesu ro ona ke atia by the way no dunia ona hakiri andu ndeiguire makiuga ati taru rwimbo ru rwa ng'ang'a wa kabarire ngarauga atia na ndiri mweno niya ma host wa mbere niguo ng'ang'a arauga kanitha gutiri ngai no ru ni kuri andu marauga atiri araugire gutiri ngai ewe uthikiriria kiugo kingi mundu koria atiriri urenda tume kanitha tuthie ku na narauga atiriri wenda kumenya ngai urumira mathani na hena haria guthie kana ndaraheana ni oria mundu rauga mundu atiriri wenda tuthie ku wenda tuthie ku na heritwo direct hau wenda kuna gutiri wenda ni ukwenda we ayo lire wega no cio renda kuona ngai ndi waroria wirite kumenyera mathani make weko guo ni ukuona ngai ocoka kuigwa mundu na anireire na kiria ri urenda tuthie ku ukaigwa tiriri ndi kuigwa ta naigua na ni ngwenda ngangoke ha tuchambwe rwimbo ru tondu tari uri ona tondu ru ni nge understand rwimbo ru ri agikorwo we kanitha na ni urarumirira mathani ma ngai ri
uguo ni ukuona Ngai wiki niguo exactly kanitha akorwo ni urarumirira no uria wi kanitha utararumirira maathani na riu atiriri wega taru tukirikia huthira ciugo ici ni kwigite thina wa kuga ati niki murokirire na andu ni aritu taru we uhoro uyu we na ni ahunjia muno uhoro uyu ing'ang'a araheana gwisi ti gwiciria ni gacunji ni kiara kimwe kira mahura ruwe andu maigite saitani thi mabe matharikire ng'ang'a nako ni mariro hoi roho wa Ngai na makoni mararwa na kihoto ona ni mangirarora biodi ng'ang'a makona ting'ang'a wina thina ona ni mangimwethete maikare thi mamenye uria ona ni mangiramenya wega atiriri thina nduri hau rui kwa muhiano ng'ang'a tiga kuheana uhoro muthi ora kuthia bado dini tiguthira no iguthira ng'ang'a gihoro ndiraheana ukira ndu already ng'ang'a kiri kuma raumire riko kuri andu ukiri andu aingi bado maraturwo mahana take nima agirahova magirarwa na riko niguo kuri maraturirwo yani kuri andu maturagirwo nigetha mahane uguo ruwe ngaumite riko uguo aigua ati riu ni arahurwo handu na kwina angi ukuona mundu mira hau tatu wendi uguo maraiba uguo uguo ne ndoigana thaici uguo umuthi uyu othe ituikarite na haho ne ndoigana meriko ne ndoigana meriko ti mwakini meriko magiturwo maine to marekere ndumirite uguo ng'ang'a rekereirie riu yani na mang'ethanĩirie ũguo ng'ang'a mahũthĩre hinya mũingĩ hinya wathira mona andũ angĩ na idini marũgama megwĩka atĩa tondũ matiramenya no mbara pupupu andũ angĩ mageciragia atĩ nĩ andũ mageciria nĩ content anyita rĩu rĩ koguo korwo andũ yani andũ maikare yani ni handu menda kuhingarithia andu kwa andu maikara taru ni mundu ni aroraga riri course yo ndo ucio course ya yani bado kado na ha orariria ni kurenda andu makinye taru no okay uyu kwa ri uhoro uyu muoroto niki for example rero kuigwa andu makiuga gutire watho ukihunjia gutire watho muoroto ukoragwo ya andu magane oira ma uguo niguo nigetha atiri mundu riria ukumunyitana muhiki hatiri ciugo ciagie Ngai ungimurugamia nacio gwika uguo nima ana ngimukora mutumia ene ke huthiri uguo anyita no riria mundu atuge kukuheana uhoro wigie watho muoroto ni ati andu maikare na uthingu no ciugo ici ni irakirana ni kurarigana rikote ciama no gufuata watho kana kwa gufuata iruka kiuria kihuthu muno ukirwa na maathani turu maathani magwa andu gatharie urenda tutharie yani ukwenda tuiye tauga wega waniriire tondu kia kuga ati taru he mundu nu ugotaga kuga ati ona mathani macio mutio ni mariku riu mathani ati batire haha wa iraifu igwe ageke kwira saimo tugitokujia mathani tugitokujia mathani no gufundithirie horo wamo mathani ko marito muno haiya riu ni tweheria Ngai tondu hatari mathani hatiri Ngai ni tweheria Ngai na maundu macio mothe uguo mabanguka tondu gatiba ya Ngai no amiteaniria niguo riu akiri ha Ngai koguo na njira nguhi mundu ria ugaga
mundu ria ugaga watho no wathirire no ria ugaga gutire ngai muga makona ndumiriri imwe tondu watho ndungithira ngai eho niguo ndiwanyita watho ndungithira ki ngai eho koguo angikorwo watho no wathirire ngai ndariho mundu ni atie kugera njira ingi niguo rimwe gutire ngai na nikio andu umuthi uyu na guonia andu nikio andu mugo guoniki andu matiugaga andu othe matiathire he Jesu horo ngai watigirwo ku tondu andu othe makorogo he Jesu kigoco Jesu kwaria Jesu ki uguo mundu macio mothe tondu maundu macio mothe uguo marorereirio Jesu uguo horo wa ngai wiha ni tuthoma wega atiriri riu thaici mundu agatanyira kauga atiriri uri na ngai uri na Jesu uri na ngai no me atiriri Jesu mwenye arauga atiriri muoyo wa tene na tene ni kumenya ngai umwe wa ma na urarekirie aigana eri koguo nduhetiri hindi ungieheria ngai no ngai ni eheririo in the name andu matigathike maikare na marelaxete uguo Jesu ni amahingeirie no ka Jesu ni atharirie guku thi ngoyo thingu ucio koguo we mundu akaga bata kana ukaga bata wa mundu ucio mbirwo niki gitumi gia we mundu akorwo ni ombirwo ni ngai ni kiraga ni tondu atiriri twombirwo ni ngai turorage umbi wake tugiathikaga no ngiko tutigwathika na kiugo kiu kiroga kiu gia gwathika ni kiraimana ni tondu hena undu ungi opposite hena undu positive na negative niguo na mundu bothe mombo ni ngai riu no uhoro wigie kurega watho no kire wega ubingirite wega no ingiririo wega na andu na ritwa ria ngai makiuga ati riu ngai ndarabatara kuingiria maundu mariku ukoiguo arakibatara undu uri kungi no maundu macio mothe uguo Jesu ni aririe akiuga ni magoka kuthukio na riria woka kuga maundu macio unyiteire uria Jesu oigire ni ho aroka atia ni uravinga Jesu ngoria atiriri uvinga Jesu ni atia ithi ti kwaga kurutana uria ugire ndigukiria hau uguo nigetha tuke twerethere ciuria iria ikoretwo ikiurio hena ciugo hena uhoro wigie ki uria koretwo kiurio ni maundu maingi muno nigukuhutiirie ndirenda tuhutie uhoro wigie kuruta gicunji na uhoro wigie kurutira ngai ni tofauti ya kanitha na ndini niguo kwirite uguo ndina ciuria nyingi muno na twina maundu maingi tugukorwo tukiaria ngwiciria umuthi no kuhutiriria twahutiriria tu maundu tunini koguo njuge ni thengio na maybe God willing Sunday no tukorwo twi live itiko Sunday ni tugakorwo twi live on baigiri with Mr. Rusho Mwangi and ucio ngireke twikire tikamutangathe tutikamutigire nugakorwo kwina betika andu makakorwo magurite data ungicoka ndakwira data icio gacokeria andu ngikorwo ndironeka kwina betika hiyo muno guku koguo tuge ni ngatho niguo mugie na ihinda riega muna mwetikira gwathika na ndukariganirwo ni gwathika na ni kwina thina mwingi muno no niwe Jesu naugire atiriri thiini wa Mathayo 10:34 tio kidanoka na thayo kana ru taru itajira atiriri umenye kwina thina ungigua watho mutumia aku arege hau atia oko muigata ti uguo ituika riuke ndirauga nie njuge mutumia aku arege to ni ngigithie we tiguo ti uguo we wigue watho na kiarege tiguo ndirauga riu ningi ni gutigwo ukihingania by the way no guthio ngai ni haritoi no ni haritu koguo bado andu makiranirie na mundu akihe partner yake uhoro ukamuhe na njira ya ugi na yohoreri muhe na njira njega gutibatire mundu no muore tiga ni hare hagu ikinya tondu ni ngwira andu
Ndi kuhuthira kiugo kiriko kia uru no ne njuge Ngai ni mũru gwĩ Saitani. Andũ mamenyage ũguo. Ndi ni kiugo kiriko ingĩhũthĩra ũru gwĩ Saitani. Tondũ Saitani no Ngai no akũrigĩrĩria Saitani ndaga gwĩke ũru. By the way. No Saitani ndagĩkũrigĩrĩria Ngai ndaga gwĩke ũru. Tiba. Ngai ni mũru gwĩke. No Saitani angĩũka haha ũnjei andũ mathame. Andũ nĩ mamenye Ngai nĩ mũru gũkĩra ũguo. Ngai ndagĩthinda agĩũka nĩ kwanyine harĩa arĩ. Tiganyita. Tondũ ona Saitani ithe ti kĩmwana gĩake. Nĩguo. Angĩkorwo ndĩ kĩmwana gĩake no mũru. Tĩrĩ atĩ nĩũĩ Ngai nĩ ati ndakiuga atĩrĩrĩ na nĩ tondũ ndĩ mũtheru. Niĩ Ngai ndĩ mũtheru. Ngai tondũ kwĩna thĩna tondũ ũhoro wa watho nĩ ũkũingĩra na ndũkũingĩra na mĩtheko. Okay. Kwĩ mũndũ kũruci indo nyingĩ mũno. Kwĩ mũndũ kũruci arata. He mũndũ kũruci nyina kana ithe. He mũndũ kũruci mwendwa. Gũgũtigwo gũkũ andũ mekũhikania gũkũ. Rĩngĩ makĩhikaga. Mũndũ ũngĩ akinyĩte handũ agakorwo ndaraigua. Na ũndũ ũrĩa bani tondũ na nĩguo ũrehaga gĩkuũ watho nĩ clear biũ. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ũrĩa ũngĩ. Akĩrĩ guo kũhingia watho othe. Ũguo tu. Yani ũrenda ũnjie nawe ndũkaiywo. We acha. Ũtingĩthiĩ ũguo. Thao mũgĩna ihinda rĩega mũna mwĩtĩkĩra gwathĩka. Thank you so much. Tunawapenda sana. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ci handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Uguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno. Handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kuinvest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no cokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia taru ũrĩa mũndũ akaga tu bungalow to compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ci haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken nini cirĩ gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot. No ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed. Ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313.
Karibuni sana.